Bũrũri wa Kenya ũrĩ na ũhoti wa kwĩhũnia na arĩmi mone magetha ma kwendia nĩguo kwĩgĩĩra na ũboco wa o mũthenya. Ndeto ĩno nĩ kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Farm Concern, Karicũ wa Mwangi. Karicũ nĩ athiĩte na mbere kuuga kĩrĩa kĩrĩ na bata nĩ arĩmi gũkuũkĩrwo nĩ mĩmera ĩrĩa yagĩrĩire nĩ kũhandwo mũno makĩria ĩrĩa ĩtabataraga mbura nene. Kũrĩma irio ta mwere na mũhĩa na ngwacĩ na mĩanga, tondũ indo icio nĩ ikoragwo cigĩtiria mũno wagi wa mbura, wagi wa maĩ maingĩ, na wona marĩma indo icio makorwo to kũrĩma gũiki mararĩma morereirie thoko-inĩ. Ningĩ Karicũ nĩ atĩtithĩtie bata wa kũheana mathomo megiĩ ũrĩmi kũrĩ mbeũ njĩthĩ na atumia nĩ gũkorwo no manyite itemi inene harĩ kwagĩrithia maciaro mĩgũnda-inĩ na wendia thoko-inĩ mangĩheo ũgĩ ũrĩa wagĩrĩire. Ũndũ ũyũ no ũteithĩrĩrie bũrũri gũkorwo na irio cia kũigana na ningĩ arĩmi magacĩre mũhuko kumana na wendia wa maciaro. Mbeũ njĩthĩ nĩ magĩrĩirwo marahũke thĩinĩ wa Kenya moe ũrĩmi, tondũ rĩu kwĩna mĩeke mĩingĩ. Ta rĩu kwagĩte mbembe, ko mbeũ njĩthĩ nĩ ararĩ na mbembe nĩ akwendia na ahote gwĩteithia. Na nĩ ngwenda kũgweta mũno ũhoro wĩgiĩ atumia thĩinĩ wa wonjoria. Atumia arĩa makoragwo nĩo magũraga indo kuma kũrĩ arĩmi makakwendia ta gũkũ Nairobi, makendia Mombatha, amwe magatwara nginya Kampala na Tanzania. Atumia acio nao nĩ tũmateithagĩrĩria megũkũria biacara ciao na magũcitwarithia atĩa. Harĩ mĩeri 6 ĩrĩa ĩhĩtũkĩte, bũrũri wa Kenya ndũkoretwo ũkĩamũkĩra mbura ya kũigana ya gũkũria irio mĩgũnda-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Bataru wa Mwangi.